Kaunti-inĩ ya Narok, muthi wa kurongoreria ciĩgiĩ kahinda ka mweri ũkinyanĩirio thukuru-inĩ wa Enkare na Iroa, Majimoto Narok ya ithũĩro, kũrĩa mũingĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kwaragia cararũkũ ciĩgiĩ kahinda ka mweri nĩguo kũhotithia airĩtu gwĩbacĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ mategwĩthinĩkania hitho-inĩ. We need to break the silence about menstruation, and by breaking it, let's keep talking about it. Let's keep talking about menstruation at our homes, in schools, and any other place, including the churches and the social gathering. Ndeto cia kahinda ka mweri kwarĩrĩrio keheri-inĩ kwĩrĩkanĩte nĩkuo kĩhumo kĩa airĩtu aingĩ kwaga gũtaũkwo wega nĩ ihinda rĩrĩ, na aingĩ ao matiganagĩria mathomo, magekua ta andũ agima na gũteng'erera ihiko na wohi wa nda. Niliona wakati hawa wasichana walianza kuonyesha ile nguo ya ndani, kuna wazee waliudhika hata wakaanza kutoka. Tafadhali, si jambo cha kuaibika. Tunaomba kwa heshima sana tuelewane kwamba hawa wanahitaji sisi wote tushirikiane kuhakikishia kwamba hiyo si kitu cha kuaibika, ni hali ya kimaumbile, na wakipitia isieleweke kwamba ni kitu labda sisi tusiwe tukishirikiana na wao. Wagi wa tauro cia utheru nĩ thĩna ũngĩ ũgũmĩire airĩtu aingĩ makĩria kaunti-inĩ cia ndũrĩrĩ cia ũrĩithia wa uthami. Na ninataka kuwashukuru wazee wa Kimasai wameketi hapa siku ya leo, wamesikiliza na kujua ya kwamba kuna hedhi na wameona jinsi inavyovalishwa. Asante wazee wetu kwa sababu mmeweza kuvumilia na mkoona hiyo ndio wamama wanapitia miaka yao yote ya maisha yao. Hakĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio, gĩthomo kĩgiĩ kahinda ka mweri gĩtambĩrio mũndũ wothe nginya imwana na arũme, kuona onao marĩ na itemi rĩao ũbacĩrĩri-inĩ wa airĩtu na atumia hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Tuwaongeleshe wawache dawa ya kulevya, waweke masomo yao mbele, wawe na nidhamu, kwa sababu bila hawa vijana hakuna mahali tutaelekea. Muthi wa kahinda ka mweri ũkinyanagĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ wa ĩtano oro mwaka, muoroto arĩ gũthomithia mũingĩ kwaga gwĩkĩrĩra kĩnyiria maũndũ megiĩ kahinda ka mweri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.